Thutha wa kuoya mĩhĩtwa ya wabici ciumia ithatũ hĩtũku, Minista wa Ũgendi na Ũramati wa Nyamũ cia Gĩthaka Rebecca Miano akoretwo agĩcera kũndũ gũtiganĩte kwĩyonera wĩra ũrĩa ũrutĩtwo nĩ honge cia thirikari iria ikoragwo rungu rwa ministry yake ya Ũgendi. Agĩcera kĩgucĩrĩrio-inĩ kĩa Mzima Springs kĩrĩa gĩkoragwo na nyamũ cia maĩ-inĩ mĩthemba ĩtiganĩte thĩinĩ wa rũnyanjara rwa Tsavo ya ithũĩro, Miano orĩtie Akenya kũhĩmbĩria ũgendi wa gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo gũkenerera utonga wa mĩthemba ĩtiganĩte makĩria nyanjara-inĩ cia nyamũ. Ningependa kuuliza Wakenya waje wajionee nchi yao. Mimi kama mmoja wa Kenya, tangu nichukue hii wizara wiki 3 iliyopita, nimegundua miujiza mingi, vitu mingi sana katika hii nchi yetu. Hata kabla wageni hawajafika hapa, wacha Wakenya wajionee. Miano nĩ atũgĩrĩtie rũhonge rwa kũrĩra nyamũ cia gĩthaka rwa KWS nĩkĩo kĩrĩa rwĩkĩrĩte harĩ kũgitĩra nyamũ cia gĩthaka. Wameconserve vizuri, nimewapongeza na nikawahimiza waendelee kutia bidii. Tunajua tuko na target ya watalii milioni 5 by the year 2027. Tunaona hata tuko na mengi kabisa ya kuvutia watu wengi kuliko hata hiyo target yetu ya milioni 5. Tunatarajia tukitia bidii, tufanye kazi pamoja. Minister Miano no acerete thukuru-inĩ wa gũthomithia makurutu wa KWS mwena wa Manyani kũrĩa atũgĩrĩtie makurutu harĩ kwĩheana gũtungatĩra bũrũri. Looking at the motto of this school, that you train hard, fight easy. That is a motto you should carry as an individual in everything that you do, even after the training, the work that you will do, carry that motto with you. Amorĩtie magĩthiĩ na mbere kwamũkĩra gĩthomo kĩao mĩeri 3 mbere ya mahumbĩtwo thũmbĩ, mekĩrĩre kũruta wĩra na ũigĩrĩrĩki na kwĩheana kũgitĩra utonga wa nyamũ cia gĩthaka ũrĩa bũrũri ũrĩ naguo. So endeavor to be good people, to be good human beings, to practice honesty in work. We've had sometimes cases of our own rangers colluding with poachers. We've had cases of neglect of duty. The DG will tell you there are people who just abscond work. And after you graduate in 2024, by the time we're in 2030, a number of you will have fallen off into indiscipline cases. Because you will be the custodian of our natural capital, and your work will directly contribute to the prosperity of our motherland. Miano oigĩte thirikari nĩ ĩheanĩte kũgacĩrithia rĩera rĩa ũgendi bũrũri-inĩ nĩguo kũgucĩrĩria agendi aingĩ na aigithia rũhonge-inĩ rwa ũgendi. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.